Mbere ya twambĩrĩrie mbica ĩno ĩrĩa ĩronania ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũiga mbegũ na mboco ĩno nyũmũ, tũgĩtũmagĩra tũmĩbuko tũtũ tũkunĩke wega, tiga twambe tũririkananie ũhoro wa homa ya corona na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra kũnyivia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ ũgwatĩte andũ aingĩ. Vindi cionthe rĩrĩa wĩ nja ya mũciĩ kana wĩ vamwe na andũ matarĩ a nyũmba yaku, korwo wĩkĩrĩte karembeko ka ũthiũ katheru keganĩrĩte wega mavinda monthe. Thambia njara ciaku wega maita mengĩ na thabuni na maĩ gwĩ kavinda ga sekondi 20. Na wakorwo thabuni na maĩ itievo, tũmĩra ndawa ya kũtheria njara sanitizer. Iga ũraca wa mita 2 kuma varia ũrĩ na andũ arĩa engĩ matarĩ a nyũmba yaku, kana ũraca ũrĩa wathĩtwo nĩ thirikari ya kũrĩa ũrĩ, na ũthiĩ ũmundwe njanjo ya kũrigĩrĩria homa ya corona wa ta ũrĩa kwathanĩtwe nĩ arigiti a mwĩrĩ na ihenya wa ũrĩa ũngĩmĩona. Na rĩu nĩ tũgũkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbegũ na mboco ĩno nyũmũ wega ũgĩtũmagĩra mĩbuko ya plastic ĩno mĩove wega. Kũiga mbegũ na mboco ĩno nyũmũ nwa kũnyivie athara ĩrĩa ĩtonyaga warĩkia gũketha. Nwa wige mbembe, mũcere, mboco, minji na mbegũ ĩrĩa ciĩngĩ thĩinĩ wa mĩbuko ya plastic ĩtaratonya rĩera. Rĩrĩa ũraiga mbegũ na mboco ĩno nyũmũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrigĩrĩria tũnyamũ tũrĩa tũtambatambaga na kũithũkia wana kũgunda gwacio na njĩra ya gũciga tũmĩbuko twa plastic twa PICS tũtũ tũtarengĩria rĩera ndarĩ, tũmĩbuko twaĩkanĩtwo maita mathatũ na tũtarengĩria rĩera wana vanini, ũgĩtũmagĩra njĩra ĩno ĩthondeketwe nĩ University ya Amerika ĩtagwa Purdue University. Tũmĩbuko twa plastic twa PICS tũtitũmagĩra ndawa wa yonthe na nĩ tũrigagĩrĩria irio ciaku tondũ tũthondeketwe na plastic ĩno mbũthũ na ndungu wega ya kũrigĩrĩria rĩera kũingĩra ndarĩ. Tũmĩbuko tũtũ twa plastic twa PICS tũkoragwa na tũratathi twĩrĩ ndarĩ ya kavacania kanja. Ũgĩtũmagĩra tũmĩbuko tũtũ tũtarengĩria rĩera, nĩ ũkũvota kũiga mbegũ na mboco kavinda ka mĩeri mĩingĩ na ũvote kũva nyũmba yaku irio mbega. Ũkorwe wĩ na mbegũ cia kũvanda rĩngĩ wana cia kwendia rĩrĩa ũrenda. Tũmĩra tũmĩbuko tũtũ twa plastic twa PICS ũgĩtũmagĩra njĩra inya iria cio nĩ kũrora, gwĩcũria, kuova na kũiga. Mbere amba ũrore mbegũ ciaku wone atĩ nĩ nyaru wega riũa-rĩ na itirĩ na tũtambatambi ta nungu, gĩko kana tũmathiga. Rutania na ũrore tũmĩbuko twothe tũthatũ twa plastic twa PICS tũtigakorwe twĩ tũtembũku kana twĩ na marima. Wana tũrima tũnini nwa twĩtĩkĩrie tũgunyũ na ũgundu kũingĩra. Vuvĩra rĩera thĩinĩ wa tũratathi twa ndarĩ twĩrĩ na ũtũnyite mwena wa igũrũ ũrĩa mũvingũre ũkĩmenyagĩrĩra rĩera rĩtikaume. Ũmenyerere tũmĩbuko tũkorwe twĩ tũnyaru na twĩ tũtheru. Ndũgatũmĩre wakorwa tũratathi twa ndarĩ nĩ tũtembũku kana twĩ na maĩ kana nĩ tũthithinu. Gwĩcũria tũmĩbuko twaku mbere ĩkĩra mbegũ nini thĩinĩ wa karatathi ka mbere ka plastic. Coka wĩkĩre karatathi kau ka mbere thĩinĩ wa karatathi ka plastic ga kairĩ, na ũcoke wĩkĩre tũratathi twĩrĩ thĩinĩ wa kamũbuko ka nja kavacania. Thiĩ na mbere gwĩcũria karatathi ka ndarĩ wa ũkinainagia mwena na mwena wa kavora nĩgetha mbegũ ciaku imamanĩre wega na itigatige rĩera wa rĩonthe gatagatĩ. Ndũgecũrie kamũbuko kinya igũrũ.
tiga nafasi ya kuova na gukunika kamuvuko. Ova karatathi kambere kandari na gukathiora nginyaka kurwe kanyitanite vyu na mbegu. Ugikinyagiriria nginyari erari onde riume, usoke ukove kanyitite wega na karurigi. Ririkana, nuamaka uruteriera waringi wa urea ungevota, na wone ati ni uova karatathi unyititie na vinya wa urea ungevota. Ova karatathi ka plastic gaka iri watakambere, ugeka dioraga mwena we guru, ginyaga kore kanyitanite na karatathi kambere vyu, usoke ukove kanyitite wega na karuligi wa urea ungevota. Ova kamuvuko kanja niko kavasania, wataurea wova turatathi tua plastic tua ndari, na gukadhirurukia mwena we guru, wa kavasania ginya gakorwe kanyitanite wega na tumivuko tua ndari, usoke wove na karuligi kanyitanite wega wataurea ungevota. Dukaige kamuvuko riwari. Iga ikumbiri yaku re itheru na retaina makendu. Dukaige tumivuko twaku tumamirite ruthingo. Niwega ndukavingure tumivuko twaku riria utuigite. Wakorwa ni urenda kuvingura tumivuko tondu wagitumi wa kionde, ririkana gutuova ringi nevenya ugitumagira njira wa iria uratuovete nayo. Ni undu wa kurigiriria riera kuingira ndari, ona ati ni wova tumivuko tuonde tuthatu tunyitanite wega vyu. Tureretie mena yonde, tumivuko toto nuatwekare makiria ya kimera kimwe, muno muno kavinda ka imera idatu, na ni wega tumivuko tutiga korwe twe na marima. Makiria riria urenda gututumira ringi, turere ringi, utaine venya. Riria ugakorwa utakwenda gutumira tumivuko turia wina tuo tua plastic tua PICS kuiga mbegu, tundu wagutembuka na marima, nwa ututumire na njira ingi iria ungienda. Gutumira tumivuko tutu tua plastic kuiga mbegu na mboso siaku, nigu utethia kuiga irio siaku wega na itakugunda, koguo nuovote gusiendia na mbe yeguru vindi iria gutari na irio ino dokori. Tumivuko tutu tua plastic turakuvotithia kuiga mbegu siaku utagutumira ndawa sia tugunyu. Goku kuragutethereria gutumira mbegu siaku wega na kuria irio itari na ndawa.